Wathani wa gĩkundi o gĩothe ndũkoragwo ũrĩ mũhũthũ ũtarĩ na mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgĩterebaga, na kaingĩ rĩrĩa mawatho maya maga gĩkundi no kũhurunjũka kĩhurunjũkaga, amu gũtuĩkaga gũtirĩ mũndũ ũngĩatha arĩa matangĩathĩka o nginyagia rĩrĩa we mwene arĩamba kwĩyatha. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. O ta mũtaratara wa wathani wa thirikari, rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũkoragwo rwĩkĩrĩire ũritũ wabici iria ikoragwo ithukĩirwo kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ wathũka gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi, na wabici ya mũhiũria wa mũcarica nĩyo ĩkoragwo ĩhokeirwo kũiga thayũ gatagatĩ-inĩ ka jeshi ya nduthi. Gũkĩrĩ mũtaratara ũrĩa tugaga wakorwo nĩ wa misbehave nĩ tũgũkũhe rĩngĩ wiki ta igĩrĩ ũikare mũciĩ ũtekũ operate, no tũkwĩre tũtigũkwenda wiki ĩmwe, na kũrĩ handũ ũngĩkĩrĩria tũkwĩre ona tũtikwenda ũtuĩke ũmwe witũ, tondũ twendaga tũgaikara tũrĩ andũ maiguithanĩtie marathiĩ na ruga ĩmwe. Kĩndũ kĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa ũngĩona mũndũ nĩ arathumbũra thĩinĩ wa stage, ndathumbũraga na mũthenya ũmwe, athumbũraga wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ. Discipline ya stage ĩyo rĩ, nĩyo ĩnyitanaga ĩkoiga mũndũ ũyũ wĩta nduthi ng'ana rĩ, nĩ aratũthumbũra haha tũtiũĩ mwene, arĩrio angĩkorwo nĩ aratuĩka rude, nao hau nĩho tũmuoyaga tũkamũkania, angĩrega kũigua tũkamuoya tũkamũnengerana kũrĩ law enforcers. Ona gũtuĩka nĩ rũhonge rũkoragwo rũgiritanĩtio nĩ mbũkĩrĩra cia mĩthemba yothe ĩrĩa rũhakaga ndoro, o ũrĩa matukũ marathiĩ, jeshi ĩno ĩrathiĩ na mbere yethete kĩhonia gĩa kũmunya arĩa oru gatagatĩ-inĩ kao nĩguo gũtheria mbica njũru na njong'i ĩrĩa yatigire yahũrwo nĩ mũhũri wa mbica arĩ kĩhinga-inĩ na agĩcoka gwĩthara. Kitu ya kwanza tunamuondoa. Tukishamuondoa kwa sako, tunampatia discipline kwanza aende nje, tuanze kumchunguza, tuone kama atafuata ile njia mzuri. Akifuata njia mzuri anaweza kurudi, lakini kama hawezi tunamuondoa kabisa. Security nĩ twĩthĩtwo na thĩna mũno nũndũ twetha na cases cia insecurity twakwata kĩng'ei, for example like 2 years ago twakwatĩte kĩng'ei kĩmwe along Cooperative University, alafu twatwaa polisi ĩmwe vu vakuvĩ na area ĩsu, alafu tweewie mũyo nũndũ after 3-4 days twendie twaciokithie police station twethĩa kĩng'ei kĩu kĩte vau na kĩatwawa kotini. Nĩ tũgeretie, I think ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa mena discipline mũno thĩinĩ wa ũkui wa nduthi area ĩno, ndũngĩigua Karen handũ hena discipline njũru. Rĩrĩa mũtwarithia wa nduthi aregenyũka atacũkagĩrio makinya ngũrani mũiraneanwo moko-inĩ ma maabithaa a borithi ta ũrĩa atongoria aya maratarĩria. Ithuĩ tũtingĩkĩra stage oro ũguo, no nginyagia tũhũthĩre njĩra iria ciagĩrĩire. Wa mbere akorwo ena marũa ma barabara, wa kerĩ ena insurance, nduthi nĩ yake, akorwo ti yake rĩ, tukenda kũmenya nũ mwene, ndagakĩingĩre nduthi ũmũthĩ irĩma-inĩ, rũciũ ndarĩ ho, ũguo nĩ tũkageria kũbalance maũndũ macio mothe. Sasa ile kitu inatusumbua kabisa ni hao watu tukishawaondoa kwa sako. Unajua kama sisi tushajua mtu ni mbaya, tukimuondoa kwa hii sako yetu, wanaenda wana form group zao, wanachanga pesa, unapata tena wamekuja na certificate wameform sako zao. Ukicha kujiunga na wao lazima wajue wewe ni nani, umetoka wapi na unakaa wapi. Wakishajua wewe ndio warudi kwa mkutano wao wenyewe, wale members, viongozi na members waongee wajue fulani ni mtu mzuri. Mbere ya atwarithia makinyanĩirie mawatho maya maugire makwamba gwĩtheria nao maabithaa a borithi metherie kuna ndũgamano ciao na maabithaa a borithi cianahĩnga matanya ma gũkinyanĩria ũgitĩri wao na arĩa matungatagĩra. Nake OCS agathambia borithi ciake, ti kũnyita mũndũ ena marũa ndarĩ na mahĩtia akaigĩrĩrwo mahĩtia hatarĩ ũguo. Ona borithi na no njokerie mũno commandant wa borithi Nairobi, tondũ nĩtwaikarire thĩ na agĩka mĩkakati wega na maũspidi othe Nairobi, nĩtwarutire nao wĩra wega biũ na gũtirĩ handũ mũndũ wa nduthi rekenywo arahinyĩrĩrio. Ũtheru na mĩgendere ihũthĩka kũiga rekondi ya mũtwarithia, na hĩndĩ ciothe mũtwarithia angĩbatara ũteithio wa arĩa angĩ, rekondi yake nĩ ĩhũthĩkaga gũthukia ũritũ wake. Uchafu hatuendanisi nayo. Hiyo ndio chairman alijaribu ku clean out from our stages kama yeye mkubwa wetu. Yes, najivunia kuwa bodaboda, lakini bado niko na ambitions zingine huko mbele, maono mazuri huko mbele, kwa sababu natarajia mwezi wa 9 nataka nijiunge na Chuo kikuu cha ushirika pale. Ithuĩ nĩ tũkoragwo tũyaine na tũngĩtua kũrikuruti mũndũ wa kibikibi tũmũrikurutaga nginyagia mũndũ tũĩ, tũtingĩrikuruti mũndũ tũramenya nĩ egũtũthumbũra. Igũrũ wa maya mothe, mawatho na mĩtaratara ĩno ya kũnina ndũgamano gatagatĩ-inĩ kao nĩ mateithagĩrĩria gwĩtĩkĩrĩka na kũmatia ndũgũ gatagatĩ-inĩ kao na maabithaa a borithi oro hamwe na maabithaa kanjũ. Ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe, na nokĩo mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkui wa nduthi ĩmateithagĩrĩria kwĩyũmba na kũnina ndũgamano iria ciĩyumĩragia gatagatĩ-inĩ kao. No ĩndĩ harĩ na gatithio kamwe, kũiguithania mawatho mao na marĩa ma thirikari nĩ mũhĩnga mũnene. Ng'ano cia nduthi kuma thitĩnji-inĩ ya Mamba, Karen, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.